Gavana wetu wa Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi, Deputy Speaker, waziri wetu, honorable members of bunge yetu ya Kiambu, na ikari a mutamburuko wothe wa Komuthai, ndemugeithie na ngeithie ni wa mwathani muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe nitugeithanie ciarera-ini. Nimukenete ni kuona gavana? Nimwendete gavana? Nimwero ni arari haha turari nake tukihingura miru ino na tukiheana license ya miru? Ni wao ni acoka? Ucio ni mundu akuga na gwika kana ti mundu akuga na gwika? Goko ti kundu kuria tuigaga ni gwa ciiko wa Njambi. Muthuri tutete muno etagwo Watha Kinyanjui wa Magugu. Na riu mwarora ri makinya maria muthuri uyu wetagwo Gavana Kimani Wamatangi agerete mau ma ciiko wa Njambi kana ti mwagerete? Ni mwagerete? Ni tukimuhurira iruhi gavana. Wa keri no wega before ngwigweta mwanake uyu MCA wanyu etagwo Wanyutu, simama mheshimiwa Wanyutu. Andu akomuthaire keinde mwire angikorwo handu mwageire na mukigia tuothe ni guthura mwanake uyu wetagwo Wanyutu wa Waweru. No mwicirie ate mwathurire o mundu akurugamirira Komuthai nyika. No ndimwire aikari a Komuthai mwathurire mwanake auma guku Komuthai ayuka kuria bunge ya Kiambu. Oka bunge ya Kiambu akoragwo ahetwo wira munene muno wa utongoria. No wira wake wa utongoria ndwakinyire bunge ya Kiambu. Mwanake uyu murona haha athire bururi wothe ma MCA makiri ma andu MCA ukona makiria ma MCA ngiri igiri agithurwo mwene giti wa MCA ari othe mbeu njithi. Niwe chairman wa MCA ari mbeu njithi Kenya ngima handu ya ruma. Ndikimwira u haha mutiateire ni mwanake mwega, mwanake othiana ni athikagiriria na ni mwathiki na keinde mwire arokaga ofici tene fio arokaga tene ona thina cande ko ekinyete akoragwo ha. Riu nie kamira ngukiuma haria nyina wa mukami mutumi wako akindugira gacai. Riu nie no nginya maundu magagithianga uguo. Riu toko nie ndirikinya githaa gia themwe. No riu uyu ndimukoraga ha. No riu nie ndefara wega ri kuroka kuti gwa kawaida. Kuroka kuti gwa kawaida. Na ndarora mundu ucio araroka tondu ndai na mutumia kana ti horo wa mandu Komuthai. Riu nie ni turagikarire thi na gavana arekira mukonde araform team ya gwethera mheshimiwa Wanyutu mundu na ni nie ndi chairman wa kamiti iriku na reigurike mwire andu a Komuthai tutithiete uru. Twina matanya maigana ona turarora ndireciria uguo tutathiete mundu ni tugukorwo twina mundu haha nigetha onake ukorwo ni aroga ni tumuhurire iruhi mheshimiwa Wanyutu. Ucio ngingirikia tondu gavana ni gwe handu enda guthie tutirenda kwaria muno. Andu a Komuthai ni muwi otoguo tauga turutaga wira ithue twa andu ku Githunguri hamwe na MCA wanyu na MCA aria angi guku Githunguri tukiuga twathie kura Kiambu tondu mundu athia kumathira itura riake kana ti horo wama tukinyitana ithuothe na MCA aria angi othe ana uhamuru na mheshimiwa wanyu twatano tukiuga tukwenda turore uthii wa nambura guku gwitu Githunguri. Na nikio murona turahota kunyitana uguo tuma haria kwa Maiko haria Nyaga Polytechnic kuheana basari icio na kurora uria thukuru yo nayo kurorwo uguo turoraga uthii wa nambere wa Githunguri yothe. Ni mukwenda tuthii nambere na gutetera itura ritu ria Githunguri tukinyere o hau na utike mwire ndimwire mangirikiriria maithwe turutite wira turakorire muthuri uyu turamwira gavana tondu gwatuika hena kiganda gigwakwo gia milioni 500 gia gwika kindu gitagwo value addition kana kurora uhoro wa makorofia na matunda maria mangi mothe turimaga twinyihitie maturakorire gavana turamwira ithue haria kwa Maiko kundu witagwo Waruhiu farm twina mugunda munene muno turera gavana etikira milioni 500 cirehe Githunguri na gavana aretikira nturire gavana rui mbeca icio ni kuga ati kiganda kiu giakwo ni ciana citu ikuona wira kati ciana citu tuthondekwo ngina mabarabara na maundu maria mangi. Gavana ni atwikite wega tupigie gavana makofi jameni. Ngerekereria gwitu kuria Ikino tondu ni kuo mucii na ni gavana ngucokerio turia ndagwete hindi atwari haha tugucokerie ngatho gavana ni rio nyitirire particularly sector ya kahua. Inyue muri arimi a kahua ni muwi nie nderetwo ngathomithio ngekwo maundu maria mangi mothe no horo wa kahua. Ithue nie ndwaraga kihigithia giakwa kuria Gitito Coffee Factory githia kia iria hari itura ria Gathanje. Na twarora gavana na kuni urokire no ratunyitirira wega ona ithue no uratu support kuria guku ni turona uri tu supportete wega tuge ithue tondu ni twigaga kahua ni thahabu itu njiru katiguo tugaga tiga gokire mana ni muwi njari uhoro wa ma tiga ni hindi ya wathani wa
President Daniel Arap Moi na ni moyo horo wama ucio no waninire kahua gaitu kana ti horo wama kato ti ri twenda tukari horo wama tukari uri akuri mbere ya hindi yo ithuĩ kahua gaitu tuoe ati wina ithuke ciaku cia kahua hau wewe na mbeca nyingi muno riu ni hindi governor atuteithia gucokereria kahua gaitu governor tukwire ithuĩ turi andu a Githunguri onoko gutiri undu ungi ugatwikira utucokerie riri wa kahua gaitu uguo tucokeirie na ithuĩ tugitore hanaga nawe tagikwa na mukungugu ni mwetekerania nanie tuge governor tunyitire kahua gaitu na thie na mbere na gatorero ngino horo wa karia na ni mwega tariu governor augire ciana citu ire nyua taria ciana thari guku irathi cirakwa cia ECD na governor nake turamucema uguo to tutikiri andu akigu turamwira atiriri ithuĩ na ithuĩ kuria Githunguri ri twina kiganda gitu gitagwo Fresha kana Githunguri Dairy Cooperative Society riu iria riothe iranyuo Kiambu handu ya Ruma riragurwo Fresha ndukiwire governor ruhi andu a Githunguri ni turathi wega kana ni tukomete tukinyire o hau na niĩ ndĩmwĩre niĩ ndĩ wakiri Charles Ziongo speaker wa bunge ya Kiambu ndĩ mwana wanyu ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire twarĩ na inyuĩ haha tũkĩoya ũhoro wa gũtongoria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Githunguri kiuga njeterere nani mauga ũguo tondũ ndĩ mwĩhoki Ngai ngĩcoka ikinya rĩmwe thutha no ndaugire nĩguo twĩranaga ona ndĩ kũrĩa Kiambu nĩ itũra rĩakwa nĩkũ githe to nginya tukirona gutwikaga gutire mundu tari Jerusalem yake riu Jerusalem itu ni Githunguri kia Wairera na toria tugaga bathi itu ni imwe 120 kana 160 uguo maundu manyu makoria bunge turoraga ta iria riki na maundu matigathuka na mangigeria guthuka tukorwo twi bafu kaba twihotore gatauro twina thabuni turore maundu matigathengemane sasa mimi nataka kuomba MCAs wetu tafadhali niguhoya tukaha MCAs kwa hisani ndio tufanye introduction ya haraka sana. Governor kuna mahali anasema anataka kwenda tafadhali mimi nitafanya introduction ya haraka sana tuwapigie MCAs wetu makofi nimuona MCA wanyu uri atetwo nimuona uri atetwo ateokeirwo wothe ni MCA wothe sasa mimi nataka tufanye introduction ya MCAs wetu kwa haraka sana ndio tukaweza kuendelea mimi naomba na kwa sababu tuko wengi kwa hisani na governor alikuwa ameomba kuna mahali anataka kuenda mkinikubalia mimi nataka nikaweza kuwajulisha kwa MCAs wetu through the introduction ambayo nitafanya hapa labda tutaacha tu kidogo kuja MC David MC hapa anasema kuna maneno arajira ati arora ati MC acothe ri ati ni makwa makiina wega niguo MC arajira mekero karibu kanini niguo MC arahoherera haha sasa basi MC we fanya yako ti wega maine tuone ona kuria mariri wira uria mararuta tuone no thani mainaga no ndumwe ndina makire MC aya maikira nyumba gutiro ndumekaga mambanga kuina ti wega DJ tuthake taita matari aya ana yo marugo no eka kuina utoke maine tie icio ni cianyu tuone aya ija indese kurugani Asante sana kamutara ke hora MC ya kwa Ruhima. Ni maraina wega.
na ngina nĩ makorwo na kwaya ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo mkuu haha. Next time moka na rwĩmbo maine me kwaya njega muone to mawatho mathondekaga na kũmũtetera kũrĩa Kiambu nĩ maroraga maslahi manyu. Nĩ ũndũ wa time gwĩka introduction ya naihenya tonga handũ enda gũthiĩ nĩgetha tũthiĩ handũ hau hangĩ na tũkwambia he mheshimiwa wĩtagwo Anne Wairimu. Mheshimiwa wĩtagwo Anne Wairimu nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ na imĩte haha tondũ nĩ wa haha akoragwo MC wa gũthukio. Tumpigie makofi Mheshimiwa Anne Wairimu. Madam onake next etagwo Mama Yo. Uga Mama Yo. Etagwo Mheshimiwa Grace Higa. No nĩ mheshimiwa wa gũthurwo wodi etagwo Kabete kũrĩa Kabete. Mwĩ thoko ya Wangigĩ. Ũyũ nĩ ũkoragwo rũgamĩire Wangigĩ na ugata wathiĩ hau ũgetia cai na kĩrĩa gĩothe ũrahũthĩra ũkauga Mama Yo nĩ egũka gwĩka atĩa. Tumpigie makofi. Next hapa tuko na mheshimiwa senior etagwo Mheshimiwa Hezron Gashui. Nĩ mwĩ kũndũ gwĩtagwo rĩa Bai. Na kĩrigiti kũrĩa andũ akomboria andũ kũpatike tũkwo tũihũrĩte kũrĩa. Nĩwe MCA wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩa Bai kũrĩa Kiambu Township na nĩ athurĩtwo rita rĩa kerĩ nĩ among the senior MCAs arĩa tũkoragwo nao. Tumpigie makofi. Kairĩtu gaka mũtingĩrigwo nĩko. Gaka no karige. Iwe etagwo Zipi, Mheshimiwa Zipora Ndua. Nĩ kairĩtu ga gũkũ gwitũ nake akoragwo MC wa gũthukio tũkorwo nake kũrĩa bunge ya Kiambu. Tumpigie makofi. Next tuko na mheshimiwa mkuu kuja. Huyu nĩ mũigua etagwo nĩwe koya master. Etagwo mheshimiwa mkuu. Eteri wa ID. Ũyũ no ID. Augaga atĩ kĩrĩa kĩtawe nĩ mũhonoku no ndetĩkagĩra atĩ makorwo akĩmũrehera itherũ. Ngoma ngĩmũrehera itherũ nĩ akwamba igio honokio thĩ ambe andirũ nake. Ndio kana nĩyo policy ya ID. Mheshimiwa Mheshimiwa Christopher Ireri kana mkuu athurĩtwo wodi etagwo Bibirioni. Bibirioni nĩ kũrĩa Limuru harĩ itũra rĩa Ngarariga. Tumpigie makofi. Hapa tuko na Mheshimiwa Mweferi Patrick. Ũyũ nĩ mheshimiwa kũndũ gwĩtagwo Wĩteithie. Nĩ mwĩ kũndũ gwĩtagwo Wĩteithie. Ũroeta kũingĩra Thĩka harĩa. Ũcio nĩ mheshimiwa kũrĩa Wĩteithie etagwo Mheshimiwa Mweferi. Tumpigie makofi. Ũyũ nake etagwo Mheshimiwa Edi Kinyanjui. Mheshimiwa Edi Kinyanjui nĩ wa wodi etagwo Nyathũna. Nyathũna ĩkũrĩa constituency ya Kabete na no wega gũkiuga ũyũ nĩwe MC wa governor. Rĩu nĩ woheaga governor basarĩ, nĩ wororaga barabara ka basarĩ na igũrũ wa ũguo akoragwo arĩo speaker, ateithagia speaker kũruta wĩra. Tumpigie makofi. Good. Gĩtonga gĩkĩ nakĩo nĩ gĩa kũrĩa Ruiru taũni. Githĩ Ruiru githĩ to haha? Etagwo Mheshimiwa Kimani wa Nduta. Wodi etagwo Biashara Ward. No rĩu Biashara Ward nĩ kuga nĩ Ruiru taũni na nĩ mwanake mwega ũratongoria itũra rĩa Ruiru. Tumpigie makofi. Senior member hapa unake twĩna senior member ũngĩ etagwo Boxer. Tauga Boxer. Na ndaroaga ngudi rĩu no rĩtwa rĩa gwĩtwo rĩa mta gũtirĩ mũndũ ahũraga ngudi. Etagwo Mheshimiwa Peter Wainaina. Mheshimiwa Peter Wainaina nake rĩ arũgamagĩrĩra itũra rĩtagwo Karori Ward. Karori Ward nĩ Banana Town. Nĩ mũĩ Banana? Ũyũ nĩwe mheshimiwa wa Banana na nĩ mheshimiwa ũthurĩtwo rĩa kerĩ nĩ among the senior members arĩa tũkorwo tũtambũrĩte. Tumpigie makofi. Hapa tuko na Mheshimiwa Shogi David Shogi wa Nyokabi. Ũyũ nake umĩte itũra rĩtagwo Ndumberi. Nĩ mũĩ Ndumberi? Haha tũhakanĩte nao waima harĩa Ikino haitũ ũkĩringa ũguo wahĩtũka Ting'ang'a ũkaingĩra Ndumberi. Ũyũ nĩwe mheshimiwa wa Ndumberi na nĩ mwanake mũnini na nĩ ararutĩra andũ a Ndumberi wĩra. Tumpigie makofi. MCA ya nĩ agĩthũngũrio kĩanda matiga kujeni tafadhali na heshimiwa huko gwitũ Gĩthũngũ na nĩ ũndũ wa gĩtĩo ngũmahe o kwĩgweta rĩtwa tu Mheshimiwa Mũhĩnja na Mheshimiwa Ruth nĩgetha mwĩgwetio rĩtwa na mũtigagĩkĩrie hau nuthu ndagĩka nĩgetha tũhe governor kahinda twarĩrie. Thank you muno governor witũ, speaker witũ, all protocols observed. Andũ akwa Mũthai mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Marĩtwa rĩtagwo Joseph Mũhĩnja wa Kamau thurĩtwo kũrĩa Gĩthũngũri town na nĩ tũraruta wĩra wega na tũnyitĩrĩre governor witũ ũguo twĩ timu Gĩthũngũri. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithiai ũguo andũ akwa Mũthai mũrĩega rĩngĩ. Your Excellency the Governor, asanti sana. Turokite ha kumurehera license yanyu ya kiganda niguo. Governor akiuga ni aguthondeka ki? Mai niguo. Ni atimizore ugire. One governor wa bata kati wa bata. Ni mukunyitirira governor. Andu akwa Mũthai governor me wendo muingi muno na ngamucokeria ngatho muno ni guthura Wanyutu. Wanyutu niwe munini muno MCs aria tuthuritwo guku gitu Gĩthũngũri. Na nĩ mwekire wega nĩ kuhe mwanake wĩra nĩguo one kanyamu ga gwĩtindĩka na mbere nĩguo
nĩ mũkamũcokia 2027 ithe wanyu tũti mwega nĩ kamwana kega mũgacokia wanyu tu. Njoke ndĩmũririkanie gavana he kaũndũ kamwe tũtaugaga kũrĩa gwitũ mbunge he mbeca andũ arĩmi a kahũa maratinagio 1% of the total produce. Rĩrĩa twekire finance bill itũ ya hĩndĩ wengĩ gavana na MCAs aya mathire makĩruta mbeca icio ciothe, koguo gũtirĩ kĩndũ county government ya Kiambu ĩrĩ mwĩkaga atĩa ĩrĩrĩhagia. Noguo ithe tiguo gũkĩria mũrĩmi, ithe yo tio bottom. Asante sana gavana, na wona indo ingĩ na ingĩ ũkarehera wanyu tu na ũkandirikana na andũ acio angĩ othe a Gĩthũngũri. Asanteni sana. Thank you very much. Ni otogo gugete turutaga wira twi team Githunguri twina thenjo kana apologies cia mheshimiwa wa Odiangewa ha kwa Maiko mheshimiwa Charles Kang'ethe wa Gitau otogo gugwetete ni kuo tuma uguo niwe twatiga hau ni mwamukira thenjo cia mheshimiwa Kang'ethe wa Ngewa kihura ikaruheni kamwe nigetha kinyirwo ucio ungi twina thenjo cia mheshimiwa kuria wodi ya gwitu kuria Ikino eto mheshimiwa Cedric Gacunga wa Thuo na kĩoro ario wira-ini wa thirikari na twina thenjo ciake karuheni nigetha twamukire thenjo icio ciake ucio ungi ondirio haha muthuri uyu etagwo mheshimiwa Munga uwe no muhiuria wa Mucharisha wa kuria bunge ona mwamuona ni aremetwo ni kuhiuria Mucharisha uyu ona kiuga githĩ tiri akiuga Mucharisha ni akunyita wega ni mheshimiwa kuria Ndeia Weru uria tuinaga wa Ndeia atwaririe na ndagika imwe. Thank you very much, Speaker. His Excellency the Governor. Aikaria Komothai muriega. Tugeithane iyo uguo ni tondu wa mwathani. Muri andu agoro na nimukite na wendo munene. Ngatho cia mbere kumucokeria ni guthura wanyu tu. Kijana barubaru, kijana mzuri, kijana mchapikazi. Kandano ni ya bata muno ona hau mwaigua maundu no hanini atigitie maundu meke atia. Maundu magire githe itiguo. No wira ni araruta. Wira ni aguthite. Thank you muno. Ni nyu mwathurire governor. Oyo wa Matangi. Matanyo ni ina moko ni nyu mwathurire wa Matangi twitekie. Na mana niguo athigithanitio. Na niguo agiitwo. Na tureragwo tumurute. Na kuratwikaga ni nyu muroiga. Ni nyu muroiga. Mundu wa kamera tarora andu aya tondu ni maroiga. Ni nyu muroiga wa Matangi athie. Ni nyu muroiga wa Matangi athie. Muroiga atia. Aikare. Miaka 10 ni 10 bila break hau ni hoturi uguo niguo mukwenda MCA ni maigua tutire na undu ungi wa muico rucio ni gukahitukio finance bill kuria thirikari nene na andu aitu tugaikara TV ni twirorere utingituika abunge maraikaraga makahura governor rucini na hwaini maragio horo wa Kiambu na guku Kiambu tuhetwo bilioni 12 na budget irari ya trilioni 4 mbeca iria nyingi ci Kiambu kana ci thirikari nene magerire kuria guku kana kwambata rugongo mwamathurire maikare guku kana mbambate rugongo maikare thi marore budget na yatuhinyiriria ntuka tumwire budget tije na akorwo tije gatuge tike murathimwo na ithe witu. Asante tumpigie makofi mheshimiwa Whip ni mwake no cio no akuhiuria Mucharisha githe ndwaigua ngina uria araria ni hana kuruta wira ucio wake. Tumpigie makofi. He muthuri wa igira before go introduce my deputy twina majority leader kana mutongoria wa aria ingi kuria bunge itu ndiona ngina ndare arahumuka akuje hapa tumpigie makofi. Onu atongoragia government business kuria bunge ya Kiambu na tondu mumi na njari ya gamara riu eno ritwo kugweta ndukaninio na nduthu ndagika. Speaker kuga tuticokagia tugaga ai Your Excellency the Governor na maheshimiwa wenzangu wote andu aguku Komothai mwathani agocwo muriega biu ni no nijitagwo muceke no ngakorwo ndi mutungu na mboigua ngikoragwo ndi leader of majority kuria bunge itu ya county assembly ya Kiambu na ithuĩ ni wira turaruta hamwe na governor tondu wa wendi mwega wa andu aguku gwitu na nie ndi majority leader wa Kiambu ni ndi ngurani onini na majority leader wa national tondu ithuĩ finance bill witu ya county ya Kiambu iria tugwika iria tuyakwi kuhitukia gutire kindu tugwikira gya kuhinyiriria ki ni sawa sawa ithuĩ hagutiveri mwathani amurathime. Asante tupigie makofi mheshimiwa majority leader
ndaheo noti ya ngari KBQ 918B KBQ 918B hena ngari uhingiriirie na nirenda kuma ruto irongo wa thirikari. Tumpatie deputy speaker, tumkaribishe kwa makofi. Niwe munini wakwa na ni muthuri mwega muno, akorwo na experience etokoire kuria bunge eto mheshimiwa Njiro na thuretwo kuria Thika na katwaririe na ndagika imwe. Thank you very much, Honorable Speaker. Your Excellency, the Governor of Kiambu, Honorable Wamatangi, na andu akomothai. Ngai ni mwega. Na inde ciothe. Your Excellency, leo ni siku muhimu sana ya watu wa Komothai. Kwa sababu leo ndio siku yao ya kupata maji. Kana tiguo? Ndimutiona mai. Na hii maji Gavana sio pesa amekuja nazo, anachunga ile pesa mlikuwa mnatoa. Na sasa hii mumeona mnapatiwa basari mara 5. Siku ya leo ule mtu atachukua basari kidogo ni 1500. Ndio utie gado itu. Nega gado itu. Na kutoka leo mkipewa hizi bado wako na zingine. Mwezi ikienda kuisha mnaletewa fomu zingine. Ile kama ndararuta wera ndo itu. Ando itu akomothai ile mtu yeye wathuru andu 6. Nitukurega mundu wothe kenda wikondo githunguri ari gwetaga wa matangi nigetha murume aiguike ni aria. Mundu okago kugweta wa matangi muri mwiraga atia ambe ugecia tanyoni na moko mundu uri mundu aria na ndeto ciake mbere ya kwaricia wa matangi akorwo ni kindu enda kurehe arehe giake ate gugweta u tondu andu acio mandu aguku nio matongoretie nigetha mundu arie no nginya gwete gavana ni mugwitikira andu aitu koguo mundu okamwiragia atiriri wekire waturera rehe wa matangi na irecia na kire wa matangi kire tugeka atia no tutigwitikira twarikie guthura mundu Kiambu rucio ri kurumwo ati turacindana kuruma na mundu guruma na irumi nyingi nwe tukweka atia. So andu aitu a Githunguri andu akomothai nie kire ngumuhoya uguo mwatuthurire mutuhoere Ngai turikie miaka 5 na wenge tucoka tweke atia ni twiguithania andu aitu na tutigocoka gwitikira mundu auge ndeto cia mundu urio akorwo Gavana reire nguku ucio ungi ni oke na ng'ombe kana tiguo no ndari ugaga nguku ni njuru na ndari na kindu ati arambiria topic hari uria kama mheshimiwa auga ati no nginya wa matangi agwetwo nigetha na ni njuge ni ndiuka no ndaroka na kindu. So thank you very much. Simutatuombea nyoni na moko na megora thirikari ya Kiambu andu aitu ngirikia ni ngwenda kumwira ni turare finance bill next week ni tukuona public participation na andu aitu ndegwa ni ikiritwo siasa gutire kindu na kimwe twikite atia na mwarikia kuhitukia mheshimiwa wanyu twamirehe bunge athia kamwe gwa kamwe akona kana niguo tukahitukia koguo andu aitu finance bill wona twamirehe mutuhitukirie tondu wa matangi nake atwiraga aikarite senate miaka 10 ndangienda andu atho tararumirirwo kana tiguo tukimurihia igoti tugeka atia twakorwo tuhitukitie. So thank you so much na Mungu abariki. Asante. Tupigie deputy speaker makofi pamoja na MCAs. Nimuona heshima bunge uria mari andu ogema nimwamona nimwahituka mwetikia nima ati mheshimiwa wanyu twathirie kinyitana na MCAs yangi na toguo kwa gwetwo ithu twiko uria bunge wira witu ni kurora mawatho maria mari ma kumuhinyiriria bunge ya Kiambu nigetha tweheherie murigo kuma kwi raia kana ti uhoro wa ma ni moiga mheshimiwa Ruthi uga ati ni twigiririe murigo ucio wa kuga ati arimi akahwa mongererwo igoti na nie ngwenda kuga atiriri toguo gwathie na tuhoe abunge itu na uria mekuria bunge ya gibururi ri githe tuwega nao tukimere atiriri inywe na ithuo mugicira ri no kama kiguo ni gucira cira wa gutuhatiriria githe mutiraigua horo wa watho ucio wa magoti uratuika na tondu mubunge acagure tuguthie gutetera andu akeri githe to kihoto tumere ati magithie rucio ni turamarora ni kihoto kana ti kihoto nigetha tumenye atiriri kana o mari agututetera kana mari agutuhatiriria ni horo wa ma uguo tukwenda tuhoya bunge itu na gitio kinene muno mwitikire kurugama na raia mutigetikire kurugama handu haria muraia angihinyiririo tondu wira uria mwaheirwo ni wira wa gutetera raia kana ti horo wa ma na ni ngwenda munyoni atiriri kiugo ndirenda kuria kiuria ndirenda kuria ati ithuĩ twi andu a Kiambu ni twetikirania ati abunge itu a bururi turamoria mathie matetere raia aria mamathurire ngwenda kuria kiuria kiria njuragia bunge ni mwetikirania nani. I want to put the question ati netuga bunge itu mathie makaruta wira wa gututetera. Will as many as of a similar opinion say aye? Bas, umeshika si mahali wako ameshika hiyo maneno. Ningetaka kuintroduce tuko na waziri wetu hapa. One waziri wa mae, etagwo waziri David Kuria, one wakoragwo akirutithania wira na governor, ni warugamirire wira uyu tumpigie makofi. Tuko na chief
tuko na waziri mwingine, samahani. Tuko na waziri, waziri ni wao kugwitwa umete hare ya kwa Maikongewa, etagwo waziri Nancy. Mheshimiwa waziri one Nancy na umete kugwitwa Githunguri, umete hare ya Ngewa, no rugamirio horo wa githomo, horo wa basari shirahe, no tumpigie makofi. Tuko na Chief Nkoroi mahali huko, unaweza ukasimama. Tuko na Chief Jennifer, unaweza ukawave hivyo, na pia tuko na chairman wetu wa Githunguri wote namuona hapo. So kwa hayo mengi na machache, ni mwerede kuthikiriria governor. O mate moigane wakuga na gweka ate ugire ni akurehe maina ni amarehe na ngina ruthingo ni ruguka na maundu maria mangi ni meguka. Mimi nataka tukaribishe governor kwa ile makofi ya tayarisha makofi. Ngoja DJ tayarisha makofi vizuri, tumkaribishe na ile ya mheshimiwa mstaafu Rais Moi. 1 2 karibu governor, utuongeleshe. Karibu sana governor. Aya, wapi makofi? Mutieke uguo tukaribishe gavana. Asante, thank you. Arito ko Mwathani muriega ringi tutikigetheni uguo na ngithice ndo Mwathani haria mundu aikarite kwambararia guoko uguo tugeithanie. Ni mwakenio ni atongoria atwe nao nginya Wanyutu uyu witu ona nyiha ona korwo ndari mundu no ni akiuga ni gukorwo agite na mundu tugicemania hindi wengi. Na nä ndakärwo nä speaker nä mwaigua speaker iga nä aracaria nä athondekete kamete ya kumucereria mundu. Riu na niä ndacoka nderwo haha nä MCA wä haha atä wona Wanyutu gwatuĩka nä onekana na mundu tuhe OCS rutha athia mahingĩre handũ thikũ ici. Nigetha tucokerie speaker witũ ngatho tondu nake speaker nĩ agĩtwarĩria wega na tutwarithia wega hamwe na heshimiwa arĩa angĩ othe. Nĩ tũgũcokia ngatho kũrĩ heshimiwa. Thengiũ mũno deputy speaker witũ. Tucokie ngatho kũrĩ majority leader na whip. Tucokie ngatho kũrĩ arĩa angĩ othe mokĩte nĩgetha tũnyitanĩre na Wanyutu. Mwanake ũyũ gwĩtwo Wanyutu nĩ mũrona taranyita wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ. Nĩ aronekana tarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Wanyutu. Githĩ mũtirona mwanake ũyũ ũngĩmũbara wega aronekana tarĩ mwanake wĩna mũtwe mũhũthũ wa gũthoma maũndũ na ihenya. Tondũ akĩingĩra gũkũ araingĩrire mwanake mũnyinyi, ona nĩ ndambĩte gũthangania hanini ngĩona tarĩ mwanake wa gũka gwĩkĩraga mĩbuto ĩno ya jini na gwĩkĩra shati iria ikinyĩte haha nda-inĩ akĩonania mũkonyo. No rĩu ngĩcoka ngĩona oka wabici ngathikĩrĩria ngona nĩ mwanake ũraria no na angĩkorwo no mwanake tondũ nĩ aronania ũguo na kĩũga gĩake no meciria make nĩ maciria magima kana tiguo andũ aitũ. Rĩu mwanake ũyũ tũngĩmũnyitĩrĩra no tũteithanie nake. Na niĩ ndĩ gavana nĩ njĩtĩkĩrĩte maũndũ maitũ mothe ma gũkũ itũũra rĩothe rĩa Komothai wona arehe maũndũ mau tondũ mokanagio gwĩgire na speaker makanyitana na atongoria aya angĩ a Gĩthũngũri tũgaikara hamwe. Rĩrĩa akora speaker nĩ akinyĩte mbere agoka ahithĩte thutha wa speaker nĩgetha ahote gũtonya na ihenya tondũ speaker nĩ ahingũragĩrwo mĩrango na ihenya. No ngamũthikĩrĩria.